Kitu 20, tuko 2022. Yes. Kitu 2020 Februari hapo ika happen tena, tukaanza kuongea. Hey, ina happen aje? Tukaanza kuongea na naenda kwake once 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 hivi. Kwa hiyo ulikuwa unapenda huyu jamaa ama ni pesa? Nilikuwa nampenda ile, yani ile kumpenda kabisa. Ana sometimes angepigia mama muulize, Muthoni nini areka gwakwa sijui nini. Mamake sasa. My mom sasa. So mi sikuwahi bishana naye, 'cause hata nikimpigia simu hangewahi chukua, though at times angenitumianga pesa za upkeep. Due to that pain ameni waste nini, nilikasirikanga nikachukuanga nini zake, vitu zake, electronics zake zote, nikapelekanga kwenye tulikuwa tunakaa. So mũroreri wa Barothi wa Thayo TV, ndakũnyita ũgeni mĩarahũko ya ũmũthĩ kana hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kana rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndiũĩ harĩa ũrĩ thĩinĩ wa thĩ na ndiũĩ kana kwanyu nĩ rũcinĩ kana nĩ mũthenya kana nĩ hwaĩ-inĩ, ĩndĩ karibu sana nĩgetha tũteretange na ngwĩra haha nĩ gũtereta, andũ makeitũrũra, mũndũ akahona ngoro. Na ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa njega thĩinĩ wa mũtũrĩre ya kũhota kũhũthahũthia mĩrigo ĩrĩa twĩnayo. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Hilda. Hilda arĩ haha nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, no nĩ tũgũkorwo tũkĩigua maũndũ maingĩ marĩa akĩrĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩndĩ mbere ndaya nĩ ũĩ nĩ tũraingĩrire kũrĩa mwena wa Matuu, na thutha wa kũheana kana thutha wa kũruta title cia Daya Pwani, rĩu nĩ irĩkĩtie kuma title ciothe cia Daya Pwani, and of course site visit nĩ tarĩki 25 mweri ũyũ wa May. Koguo by 18th May submit details icio ũrĩa ũkenda thiĩ site visit, tondũ tũgathiĩ na ndege. Hau ithuĩ ti hega. Ĩrĩa nayo tũrarugũririe haha Matuu ĩretwo Miami Gardens Matuu. Ĩyo nĩyo project ĩrĩa latest mũno makĩria, ĩrĩa ĩrĩ handũ hetagwo Kisauni. Wauma Matuu gũthiĩ around 25 minutes ũkinye Kisauni. Na broti nĩ cia 50 by 100 cash tũraciendia ngiri magana merĩ ma mĩrongo ĩtano, iria tũrakwĩra cash ũrĩhe na mweri mũgima. Of course ũkũruta ka deposit ka ngiri 50, icio ingĩ bata nĩ make sure mweri mũgima nĩ warĩkia gũcirĩha, icio nĩ cash. Installment nĩ ngiri magana merĩ ma 80, ũrute deposit ya ngiri 50, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3, tũtirakũhanyũkia. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Na ndikariganĩrwo nĩ kaũndũ kangĩ, ũngĩenda kũingĩra Daya Miami VIP Club, wagũra mburoti inya tũgakuongerera kĩa kĩngĩ free, na nĩgetha ũhoro ũcio ũgakorwo ũrĩ mwega. Koguo Matuu is another big deal. Ũngĩbatara ũgũka inbox yakwa kana ya Mr Maina, ũtwĩtie mabu, tũgũikĩrie ũcagũre, tũrĩkĩrĩrie maũndũ macio. Namba yakwa nĩ 0798 008 008, 0798 008 008 kana 072 0720 203 721, 0720 203 721, na nĩgetha ũkorwo ũgĩtia mabu ya Miami Gardens kũrĩa mwena wa Matuu, project njerũ mũno makĩria ya Maryland Realtors Limited yaku we ũratwĩrorera haha, na ndĩkĩrĩ na goro ndega, nĩ ngiri magana merĩ ma 50 cash, and of course installment ngiri magana merĩ ma 80, deposit ya 50,000, icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 3. Mũndũ wa cash twakũhe mweri ũmwe, korwo prove ũrarĩha cash. Kwĩna Mother's Day ĩroka, na Mother's Day no we nĩ ũrakĩmĩmenya nĩ ya mũthenya wa Sunday, na koguo rĩ ũngĩenda gũka kũhũrwo mbica, twĩna special offer package ya Mother's Day kũrĩ mũtumia wothe ũretwo mother. No mũtumia wothe ti mother, no mothers othe nĩ atumia, nĩ ũgũbatara kũmenya ũguo. Rĩu koguo rĩ tũrarĩhia ngiri igĩrĩ harĩ mbica 10 kũrĩ mũtumia wothe wĩna kana, ũcio nĩwe ũretwo mother. Koguo no korwo wĩ single mother kana wĩ nĩ ũhikĩte, mũtumia wothe ũretwo mother, ngiri igĩrĩ mbica 10, a very special package ya Mother's Day. Hũra 0718 double four double three double three. We wĩ diaspora ũngĩenda kũrĩhĩra mamu wanyu, hũra 0718 double four double three double three kana ũke inbox twaranĩrie nĩgetha mamu wanyu akorwo akĩheo offer ĩyo na njĩra nene mũno makĩria. Thank you so much. Tũkaribishe mũgeni witũ etagwo Hilda, na gũtwĩra etagwo Hilda ũ, gũtwĩra oimĩte kũ na nĩkĩ kĩmũrehete gũkũ gwa Barothi wa Thayo TV. Angĩkorwo nĩ kũhona rĩ, ngoro yake itũrũre gũkĩhona. Na tiguo Hilda? How are you? I'm fine. You're looking good. Thank you. Na machithia ndwara na nguo. Eh? Mwĩroreri nĩ you. abataire kũmenya ũguo. Ndĩrona he rwara rũhakĩtwo blue na hena ka blue. Ndĩrona he rwara rũhakĩtwo green na t-shirt nĩ ya green. White ĩno nĩyo ĩ mũbuto-inĩ na noyo ĩ bangũ-inĩ. Na green ĩno na red na white cirĩ o bangũ-inĩ. Nĩ mũndũ ũcio nĩ egwĩbangĩte akiuma nyũmba. Anyway, karibu sana. Thank you. Kamera ĩno yandĩkĩtwo Camera One rĩ, geithia mwĩroreri wa Barothi wa Thayo TV, mwĩre wĩtagwo atĩa, kahoro ũtarĩ na ihenya, umĩte kũ, ũthomeire kũ. Yes. He marĩtwa, njĩtagwo Hilda Mbatia, nyumĩte Kenyatta Road na ndoka gũkũ nipe hope to the young mothers plus nijiongee yani. Okay, so ũkwenda twarĩ Gĩkũyũ kana Gĩthweri? Both. O ũkwenda gũtukania, koguo niĩ ndaria Gĩkũyũ nĩ okay? Yeah. Very good. Kwanyu nĩ Kenyatta Road nĩ kũciarĩirwo kana nĩ kũrererwo? Tulihamia huko juzi. Ndaciarĩirwo Thika, ngĩrererwo Kiganjo, then my parents, they parted ways, so mam ndo like akajenga Na nanĩire Kenyatta kidogo. Road. Mama agĩaka Kenyatta Road, rĩu kũu nĩkuo tũrathamĩire. Okay, mama wanyu agĩaka Kenyatta Road, koguo as we speak waima Kenyatta Road? Yeah. Wow, that's good. No nĩ ũgũgĩthoma? Aca, ni ama mother. Ti ũguo, ndiga atĩrĩrĩ, of course wagĩciarĩrwo Thika tigũkiuga no wagĩthomire. Oi, ndathomire. Before gĩtuĩkĩte mother, wathomeire kũ? Ndathomeire cukuru wetagwo Stepping Stones, ngĩrĩkia class 8 ngĩthiĩ Kamahuha Girls na kukakuwa na issues, sikumalizia huko, nikamalizia Rarakwa Girls Kigumo. Okay, no warĩ mũgĩ ũngĩtũka mahuha ũguo, icio ciothe nĩ ndĩciũĩ ciĩ gwitũ, ĩĩ, na Rarakwa no ndĩmĩũĩ. Oh. Yes, warĩkia cukuru rĩ, ndĩrona tarĩ ho mũtũrĩre wa kwambia. Mũtũrĩre wa nyambiri ndĩ form 4. Haja, nĩkĩ? Hau nĩho twambire kũingatĩrwo nĩ ũndũ wa dom ya thukuru nĩ yahĩire. Rĩu tukaselectiangwa, tukaambiangwa sisi ndo tumechoma dom. Of Wethe na which- we hau kai kuchoma? Yeah, I was innocent actually. Mũndũ wothe That gwacindwo day- akoragwo innocent. That day yenye dom ilichomeka, my mom ndo alinirudishanga shule cause tulifungwanga tukafukuzangwa juu ya hizi lost items, nini. So that evening venye tulirudi shule, dom ikachomekanga. Kaĩ gũtuĩke nĩwe wacina nĩ gũcoka mũthenya ũcio yahĩa. Ba rĩu tukiingatwo, rĩu twaingatwo, tumefukuzwa sasa for good. Kwarĩ na evidence njiganu? No, hawakuwa na evidence cause hata tuliendanga police station, wakaambiwa watoe evidence, they didn't have any evidence. So kukasemekana hatuwezi rudi huko shule, we only go back kufanya KCSE. So katika hizo harakati ngĩgĩa ihu. Eh? Thutha wa ndomu kũhĩa, we nĩwe warĩ next. Ehe. Ngĩgĩa nda, no haikunizuia kwenda kufanya my KCSE exams, of which Nĩ wahetwo mwana before? No. Okay. Ndarĩ na nda ya mĩeri 2. Ah, okay. Ngĩka kĩgerio, no ndiĩkire kĩgerio wega because I was just doing it for this, yani. O ũgĩe na certificate tondũ rĩu ndũragĩthoma. Na ngĩrĩkia na ngĩthiĩ na ngĩheo mwana, no the father was not supportive. He only supported once, akanipeanga 3000 niende nilipie kadi ya NHIF. So my mom ndo alikuwa na mimi, everything, nguo za mtoto, kila kitu, na nikapatanga mtoto, though sikuendelea sasa na college. Kupata mtoto nikakaa home, ngiona wĩra, kuona wĩra ngĩikara after like sasa 2 years, 3 years, 2018 hapo, mtoto alikuwa wa 2017. So 2018 nikapatana na jamaa, jamaa Jamaa ingine? Yeah. Rĩu ũtitha wa mwana nĩ kandenge. Ĩĩ, akĩnjĩra nĩ aretha mũtumia, yani tukimenyana, ngĩmwĩra niĩ kulingana na venye nimepitia life, kama unanitaka lazima you pass through my parents. Na akakujanga kwa mama yangu, they talked, mama akamwambia if he sincerely anataka kunioa akuje na wazazi wake, and they came. Alikuja na babake na uncle yake. So wakanikujianga home, tukaendanga. Sasa nikaanza life ingine sasa ya marriage, although hawakuwahi kuwa into good terms na my son. Yani my son, like, hakuwa anampenda vile. So tukaanza issues. Akaenda akaambia mama yake. Hiyo time wakinikujia, her mom hakukuja, and my mother asked, "Mbona mjakuja na mama yenyu?" So wakatuambia mama yake ako outside country. After like one week, nikianika nguo hapo kwa balcony, mama yake akapita. No ni ndiamenya ni mamu wao. Akĩnjĩta, akĩnjũri, "Wewe?" Ũngĩmwĩra niĩ ndĩ mũtumia wa mwanake ũcio wĩikaraga kũu. Akĩnjĩra, "Na rĩu rĩ, wĩna mwana?" Ngĩmwĩra, "Ĩ, ndĩna mwana." "Na rĩu kũu nĩkuo ũronire kwega ũhike?" Aya, mamu wao? Mamu wa mwanake rĩu. Ngĩmwĩra ya, ngĩmwĩra ĩwe. Ngĩmũria rĩu nĩho ndamũririe, "We wĩyũ?" Akĩnjĩra, "Niĩ ndĩ mamu wa sasa huyo my ex husband." Oh, ũcio nĩ mamu wa your ex. Ehe. So tukakaa tu, but I called my husband immediately tuliachana na mama yake. Nikamwambia, "You told me your mama ako outside country. How comes saa hizi tumepatana na mama yako hapa anani question maswali zenye hata sijui?" But tige to no mũra communicate na ex? No, I'm talking about my ex husband. Oh, juu tuliachana. Nĩguo ndĩroria, ex husband no mũra communicate? Now? Ehe, hĩndĩ ĩyo rĩu mũraria na nyina rĩ, ũyũ gwatuĩka nĩ athiĩte mũrĩmo rĩ, kamũra communicate na ex husband? I'm talking about sasa mwenye alikuwa amenioa, ndo nasema ni ex husband. Oh, saa hizi ni juu ni ex saa hizi. Eh. Ah, okay. Ngĩtige kũmwĩta ex tondũ nĩwamenya harĩ na ithe wa mwana. Oh. Rĩu tũreciria nĩ ithe wa mwana. Asa. Okay. Rĩu ngĩmũri, "Gwatuĩka atĩa mamu wanyu e gũkũ na wanjĩrire e outside country?" Akĩnjĩra, "Ũcio tigana nake, nĩ akoragwo na maũndũ ma maingĩ." Ũguo rĩ, kanda ĩno ya kũhikia rĩa kerĩ rĩ, mamu wao akwĩrĩte nja wa bũrũri, no nĩ No, my husband nĩwe wanjĩrĩte mamu wao e nja wa bũrũri. Nĩkuo ndĩroiga. Ĩĩ, ndĩratwaria ũhoro wa ũyũ wa kũhikia, tiga ithe wa mwana, ũyũ wa kũhikia rĩa kerĩ nĩwe wakwĩrĩte nyina e mũrĩmo. Nĩguo tũroiga. Ĩĩ, koguo acoka ahĩtũkĩra ũkĩanĩka nguo. Ĩĩ, anjĩta, anjũri, "We wĩũ? Unafanya nini huko?" Ngĩmwĩra, "Niĩ nĩ kũhika hikĩte kũu." Akĩni question, akĩnjũri, "Wĩna mwana?" Ngĩmwĩra, "Ĩ, ndĩna mwana." Na akĩnjĩra, "Kama hivyo ndo mliamua, ikarai maisha manyu na niĩ njikare maisha makwa." Ũcio rĩu nĩ ta your mom? Yeah. Nderĩtwo? I think so, nderĩtwo. Okay, tondũ mwanake hĩndĩ ĩyo wamera moke na aciari ake, marĩ na aciari aku kaoka nao? Okire na baba wao na his uncle. Ah, okay. Rĩu tũgĩikara, there came a certain time nikapatanga kazi, ngĩanji gũthi wĩra. Rĩu ndiarĩ na house girl, that mam hakuwa anakaa mbali from us, so ndatwaraga mwana, ngatwarĩra mam, magatinda na mwana, ngamuoya hwainĩ. So there came a time my neighbor akĩnjĩra, "Ei, kwani mnahama?" Ngĩmũria, "Sisi hatuhami." Akĩnjĩra, "Caretaker ameniambia mnahama na mimi ndo naachiwa hiyo nyumba yenyu." So the guy walikuwa ameplan na mamake ahame kama sijui adigĩre indo cia kwa nyumba. So ika happen miraculously ngĩbutwo wĩra. Ũbutwo wĩra, rĩu ithe ti njikarage mũciĩ. So huyu guy alikuwa na work KRA, so alikuwa anaenda, kuna time ataenda day shift na time ataenda night shift. Ika happen hiyo day alienda night shift the previous day, so alikuja asubuhi. Uka kiroko hwaini ũcio nĩ ahũrĩire, akĩnjĩra, "My mama atakuja kesho, upike breakfast mingi." Ngĩmwĩra nĩ sawa. Na niĩ kĩroko ngĩroka, ngĩthiĩ ngĩgũra iria, ngĩruga breakfast. Gũkarĩ mwanake akĩndigĩra mbia hau, akĩnjĩra nakuja. No me, I had that instinct there is something inaenda kuhappen. So jamaa ndo akakujanga na lori. Kukakaa naona wakitoa vitu kwa nyumba. Thaa icio mamu wao nĩokire akanji kũni comfort, akanjĩra ona ni ndatigirwo nĩ baba wa Ndũng'ũ. Haiya. Ndĩmũre ndĩmarerete ndĩ ika kĩ, koguo ndũkamake. Makĩhenia mwanake arathiĩ China gũthoma. Amba gũkũmĩrĩria. No hĩndĩ we nĩ wahutĩirio nĩ ũrĩa ũroka kuoya nyũmba ĩyo. E, nĩ ahutĩirie, no niĩ ngamũkararia ngamwĩra ai bwanangu angekuwa ameniambia. No nona nginya mwanake ndendaga kũnjĩra. Rĩu rori ĩgĩũka makĩruta indo, makĩhenia indo cirathi kĩrĩa Mathaa-inĩ rũrĩu. Makĩhenia mwanake arathi gũthoma China, indo ciratwarwo gĩcagi. Ngĩra mwanake kaa zinaenda ushago, wacha basi pia mi niende nijue. Ciumagarie. Ĩni. Mũthiĩ nacio gĩcagi. Menye kũrĩa ciragĩtwarwo. Niĩ na tũkĩingĩra rori na indo ciakwa cigĩikio rori-inĩ. Haiya, ũguo no ũkwĩyũmia ingĩre rori-inĩ na ndũrendwo. Uma gũkũ ũthiĩ ũgaikare kũrĩa na matirakwenda. So venye tulipanda kwa lori, hatukuwa tunakaa mbali na my mom. So lori ikadivert ikaenda njia ya kwenda kwa mamangu. Hapo sasa nikarushiwa manguo zangu chini. Nika like I felt so bad, by the way. Hiyo kitu ilinihatingi sana sana sana, na sidhani hata nitaisahau. So nguo zangu zikarushwa chini. Mwakinya. E, my mama akakuja, kulikuwa na commotion juu the whole estate ilikuwa hapo. Shika. Pole. So after nguo zimerushwa chini, my mom came na I had a friend alikuwa anaitwa Shiro. Shiro ndo alini comfortingi, kaniongelesha, but niliresist. Nikasema if ni kuenda, nika hiyo nini estate tulikuwa tunakaa, it was gated. Hunge kulikuwa na nini gated, yani ilikuwa gated community. Gari ikiingia ama upige soja useme hiyo gari fulani isitoke. So my friend Shiro akasemanga, akapiganga huko kwa gate akasema gari fulani isitoke. So unaona soldiers walizuia hiyo lori kutoka. Lori ikarudingi hadi hapo home. Thaa icio mwanake nĩorire ona nĩ gwathuka. So akapigianga mamake akamwambia ndo unichukulie vitu zangu, wamekataa nazo. Mamake akakuja. Mamu wao gũka rĩ augire mwanake amwĩrire ndakomire na neighbor, mũthuri warĩ ho neighbor. So that was the excuse walitumianga. Na akani encourage bado, akaniambia usijali, kama mi nimelea watoto wangu pia wewe utalea. Akaniambia Ndung'u anafaa kuenda China oo nini. Siku argue, nikasema ni sawa, na nikasema wariliziwe tu waende. After a while nikakam kurealize I was pregnant. So I had tena kutafuta huyo jamaa. Nikamtafuta na nikampata. Though at the first times alikuwa amekana, Kwa hivyo ananiambia hakuenda China. no, hakuna China alikuwa anaenda, it was a plan yake na mama yake. So nikatafuta jamaa nikamwambia mimi I'm pregnant na nikitoka ukinirudisha kwetu mi sikuwa najua niko na mimba. So chali at first akakana. So ilibidi nimtafute, ile kumtafuta kabisa juu singekelea tena mama angu mzigo ya mtoto wa pili. So tukapatana na yeye, nikarudingi kwake. Kumbe sasa hiyo venye alikuwa anasema anaenda China, alikuwa anahamia place ingine. Nikarudingi sasa. Kurudi the first times alikuwa ananifanya madharau na mtoto wangu, anaweza enda hata ache, akose kuacha pesa ya chakula. Mamangu anitumanishie food nini. So tukakaa ndo aka accept the pregnancy finally. But so unfortunate nika miscarriage. Ku miscarriage akanipelekanga hospitali, the same my friend Shiro akakujanga usiku, yeye ndo alinipelekanga hosi wakiwa sasa na huyo my husband. Nikaenda nikatibiwa, nikaoshwa. Then that nikakaa, nikalala hosi that one day. The following day akanikujia na tukaenda home vizuri. Aka apologize nini. The hiyo jioni akachanga neighbor wangu, cause singejipikia ama nipikie mtoto, I was weak. Akaachianga neighbor wangu pesa, akamwambia, "Utaenda upikie mama Jeremy food, haezi kaa hivyo na mi naenda kazi." That evening akatumanga message, akaniambia, "Wewe umetoa mimba yangu, sikutaki kwangu na utoke kwangu, nisikupate kwangu." Mi nikapigia mamangu, mamangu ndo wakakujanga na huyo Shiro bado wakanikujia. Nikarudingi home. Kurudi home, kukakaa tena, tukaanza kucommunicate na yeye. Eh. Ni mapenzi ama ni nini hii sasa? Nikarudi. Kurudi tukakaa vizuri, tukakaa vizuri. So wakati mlianza kucommunicate, mama hakukuuliza uko serious unarudi? Like I was serious. Sasa nimeamua kuachana na yeye. Sasa ni kurudi home, ni focus na life, nilee mtoto wangu. Na mama kusikia bado mna communicate, unataka kurudi kwake, haku complain? Mama actually hakujua hata nikirudi, hakujua. Aya. Mama anajua tu mkiachana, lakini ukirudi Eh, hajui. So mi nikarudi na mtoto. Obvious siwezi acha mtoto, nikarudi na mtoto. Kurudi na mtoto, tukakaa vizuri, tukakaa vizuri. Then there came a time ye akagonjeka, akalazwa hosi, appendix yake ilikuwa imejaa. So mi ndo nilikuwa namtakeia care, niende huko asubuhi nini, niache mtoto peke yake kwa nyumba, 'cause yeye haezi jishughulikia. So one day nikaenda nikapata mamake huko, nikasikia mamake amemuuliza, "Kaĩ ũyũ acokire nĩkĩ areka gũkũ?" So ndo hazi yangu akamwambianga yeye alirudi na alirudi na mtoto, haina shida. So mamake sijui alirespondingi aje. Mi, 'cause I felt bad, nikaendanga tu nikachukua tuktuk, nikarudingi home. So after well nikarealize alikuwa ananicheat sana. Alikuwa ananicheat sana and nikaona sitavumilia tena. So that's when nikaamua sasa, nikadecide acha tu nirudi home. Hata kama ako na pesa aje, pesa sio kila kitu, wacha niachane na yeye na niachane nazo. So hapo my mom akanikujianga still, hakuwahi choka na mimi. Tukarudingi home na tukakaa, nikakaa bila hata tucommunicate na yeye. So kitu 20, tuko 2022. Yes. Kitu 2020 Februari hapo ika happen tena, tukaanza kuongea. Hey, ina happen aje? Tukaanza kuongea na naenda kwake once, once, once hivi. Kwa hiyo ulikuwa unapenda huyu jamaa ama ni pesa? Nilikuwa nampenda ile, yani ile kumpenda kabisa, 'cause mi nilikuwa naona alini accept na mtoto wangu. Haku ni nini, hakunioa akasema ama niache mtoto home. Like he accepted me with my kid. So no wonder nilikuwa nampenda ile ya sana. So nikarudi kwake hiyo Feb. Kurudi hiyo Feb, ndiacokire na mwana. Niliachanga mtoto home. Saa mama hapo akaniambianga, "Hutaishi kutesa mtoto, ati mara mko huku, mara mko home. So ni kaa umerudi huko, tulia kwanza, then mtoto utamkujia afterwards." So mi nikakaa, kukaa like 2 weeks, jamaa akaenda missing. Yeah, akaenda missing, hakuwahi rudi. Na uko kwa nyumba yake? Yeah, niko kwake. Eh, ama yeye pia amehama? Ana sometimes angepigia mama amuulize, "Muthoni, niki areka gwakwa?" sijui nini. Mamake sasa. My mom sasa. So mi sikuwahi bishana naye, 'cause hata nikimpigia simu hangewahi chukua, though at times angenitumianga pesa za upkeep. So ndo nikapatananga na a certain girl, tulimeetingi tu kwa barabara, anaitwa Kate. Tukapatananga na yeye, nikashare story yangu na yeye. Ndo akaniambia, "Pia mimi nakanga kwa sister yangu, na badala uishi kukaa hapo na maybe huyu jamaa hakutaki, badala tena uende upe mama yako stress na ako na mtoto, we kuja tukaange kwa sister yangu, utafute job." So mi nikahamanga due to that pain, ameni waste nini. Nilikasirikanga, nikachukuanga nini zake, vitu zake. Electronics zake zote nikapelekanga kwa huyo sasa huyo kwenye tulikuwa tunakaa na huyo Kate kwa sister yake kuzipeleka. Ndo nikaambia Kate, badala tena niwaekelee mzigo hapa, ni heri niuze hizi vitu nihamie kwa nyumba yangu, then from there nitajua venye nitafanya maisha yangu nini, like nitafute kazi ama niweke kazi. And that's what I did. Nikauzanga hizo electronics, nikahamanga na life yangu ikaanza kukaa poa juu nilikuwa nauza boxers, vests, panties hizo. So after a while jamaa akaanza kunitafuta. Ye yeah, hata ajui kaa nilitokanga kwake, ajui kaa niliuzanga vitu, he doesn't know anything. Akaanza kunitafuta akiniambia pole, nataka tuongee. So mi nikaambia Kate, Kate akaniambia, "We go and talk to him, ujue nini nini anataka." So tukameetingi sasa kwake, tukaongea, akaniambia Ngoja, huku kwenye ako ama kwenye alikuwa amekuacha? Kwenye alikuwa ameniwacha. Ameona hakuna vitu? Hata hakuwairudi kubother kuingia kuangalia, so like hakuwa anajua. Tukaingia, akaniuliza vitu ziko wapi. Mi nikamuexplainianga, nikamwambia, "Uliniachanga hivyo, nikikupigia simu huchukuangi calls zangu, ulikuwa una expect ni survive aje?" Akasema ni sawa, tutanunua zingine. Nikamwambia, "But mimi siko ready kurudiana na wewe even a bit." Akaniambia ni sawa, na tukaachana hivyo, na mi nikaenda shughuli zangu na yeye akaenda. So afterwards ndo alini text akaniambia amekuwa akikaa kwa beshte yake, alifutwa job, but hakuwaitaka kuniambia na haku nini, hakuwaitaka yani niteseke. So nikamuuliza, "Uliogopa tu kuniambia hivyo na tungejua the way forward?" Akaniambia, "Sikutaka kukuambia." Nikamwambia tu, "We ni sawa." So ika happen on Father's Day ya 2020, akanipigianga akaniambia, "Leo narudi home na stay kujua nitakuja tukae na," nilikuwa nakaa kwa bed sitter, "nitakuja tukae nawe kwa hiyo bed sitter." Mi juu nakwanga na roho ya kusahau na kusamehe. Hiyo ni ya mapenzi, si ya kusahau na kusamehe. Ni ukiwa na mapenzi, tunasemanga mapenzi ikiwa, it is easy makosa ingine tu kuifunika tu, maisha iendelee. So mi nikamsamehe, akarudingi home. So hapo ndo nikamuuliza, "Sasa juu ulifutwa job, how are we going to survive? Juu mi pesa zenye napatanga haziwezi tulisha na zilishe mtoto bado." Akaniambia atakuwa anaenda kuhustle. So alikuwa anaenda kuhustle pale Manchester, Thika, kwa gari za Manchester. Na alianza kuprogress vizuri, alikuwa anakam na do home, tunakula, analipa rent, nini. So a certain time, no, hiyo siku alirudi, my friend anaitwa Mwane, who happens to be his friend also, akanipigia usiku akaniuliza, "Unapigiwa na Kate na huchukui simu?" Nikamuuliza, "Kate mgani? Mi simu yangu hakuna mtu amepiga." Nikamwambia ni sawa. So ika happen morning, a new number ikapiga. Na uavoid kuwataja majina. Oh. A new number ikapiga. So that number kupiga ndo nikachukua, but Hazi alikuwa na resist, ananiambia, "Usichukuange new numbers na usichukue." Nikamwambia, "No, ukiona mtu amenipigia 6 asubuhi, it's either my mom ama mtu important kwangu, maybe ako na shida." Nikachukua. Kuchukua ndo huyo madam fulani akaongea akaniambia, "Hey, sasa mi ndo nimekuwa nikikaa na huyo sasa hazi yangu for the past one month, nilikuwa nataka kuongea na yeye." Aya. So wao kuongea ndo nikasikia amemwambia, "Babe, nimejua kila kitu." Aya. And I was like, "So hii time ulikuwa unaniambia umekaa kwa beshte yako, kumbe ulikuwa umewekwa mahali?" Akaniambia, "Juu nilirudi home, acha hiyo story Iishe. ishe." Though mi nilisave hiyo namba ya huyo madam na tukaongea nini nini, nikamcomfort. By the way, she cried, alifeel vibaya sana. So wewe ndio ulikuwa unamcomfort? Yeah, me comforted her. After kukaa na mtu wako for a whole month unamcomfort? Yeah. Ameachwa. Nikamcomfort juu ilimhurt pia yeye sana. Na until now tuko friends, tunakuanga very close Guy. friends. Ndio maana mnafaa kuwa watatu, mmoja anaweza spy. Sasa wawili washakuwa marafiki. Yeah. Kai. So Okay. nikawasamehea pia. Hazi nikamwambia juu isha ili happen na ilipita, acha ishe ishe. Si ulikuwa mzuri? Si watu wengi wanaweza samehea, usamehee yule beshte pia usamehee hazi yako. Ehe. Tukaendelea kukaa poa, tukaendelea hivyo, nikapata job kwa restaurant fulani. Nikahustle nikahustle until nika get pregnant tena. Kuget pregnant tena, sasa niache kazi cause mimba zangu zinakuanga hectic, siwezi fanya hata kazi. Nikamwambia sasa juu mi nimepata mimba, like alikuwa ananisumbua kila time ni nipate mtoto. A friend of mine anaitwa Ah, ah, usimtaje. A friend of mine ndo tukaongea na yeye, akaniambia ni sawa, we kaa umeona hivyo ndo poa kupata mtoto, we pata mtoto. Na nikapata mimba last year. Last year January ndo I got pregnant. So nikakaa job until kitu March, nikalemewa kabisa 'cause nilikuwa nagonjeka, naenda hosi, nalazwa, nini. So nikaambia chali lazima utatafuta job poa yenye itatu sustain juu sasa mi siwezi enda kazi. Mtoi ndo huyo anaingia shule, hatuna kitu, bado tuko kwa ile bed sitter. I'm stressed up, watoto wawili kwa bed sitter. So chali ka happen, I don't know whether ni depression ilimpata ama ni nini, akaanza kukunywa. Sometimes tunalala njaa, but singeambianga mam. So a certain neighbor of mine pia ye she was in the same situation, ndo alikuwa na, tunasaidiana, yani time yenye amepata kitu ananiita, tunashare. Time yenye mi nimepata kitu ananiita, tunashare. So ika happen imefika time ya kuenda sasa kugive birth. Mi si kushikangwa na labor, nilitoa discharge ya damu and nikamwamshanga, alikuwa amelala. Nikamwambia mi nimeanza kutoa discharge ya damu though si feel pain. Akaniuliza sasa na sina pesa, unataka nifanye aje? Nikamwambia basi nipe at least atakaa ni 100 tu yenye itanifikisha hosi, si mind nitatembea. And I called a certain friend of mine, akakuja. Ika happen mam hiyo asubuhi, I don't know, akanitumianga 500, akaniambia nijisaidie na hiyo 500. Ndo nikaendanga hosi. Kwenda hosi, hata hazi hakubother whether nilipata mtoto ama sikupata. Venye niliendanga on Sunday, I gave birth on Monday. So hazi hajanipigia, hataki hata kujua kama nilipata mtoto ama sikupata. So hiyo Monday jioni ndo nikampigia, nikamwambia nilipata mtoto. Akaniambia sawa, nitakuja asubuhi. Akakuja the next day, mama akakuja. So ilikuwa nikaa ni vita hosi. Mama anataka kwenda na mimi, unaye anataka kwenda na mimi, na unaona hayuko well. So mi nikaambia mam, sitaki kwenda kukuwekelea mzigo na watoto wawili, heri tu niende huko, najua hatutawahi lala njaa ama nini. So mama akaniconvincingi, nikaendanga na yeye home. Kwenda na yeye home, nikakaa a week. Nikafikiria tena I'm not doing the right thing kukaa na watoto wawili kwa mamangu, hata watu watanibeba aje hivyo. Nikarudingi sasa kwangu. Kurudi kwangu kukaa, actually nilikaa siku moja. Kukaa siku moja, hii siku ingine rent haikuwa imelipwa. So caretaker alikuwa shosho mzee. Akakuja, akaknock na nguvu, akaniambia nyinyi sasa juu hamjalipa nyumba mnataka aje? Nikamwambia si utuvumilie tu juu ni hii mwezi tumeingia na ndo hatujalipa peke yake, nimetoka hospitali juzi kupata mtoto, tuvumilie tu, tutalipa rent. And huyu shosho alikuwa, sijui alikuwa na hasira ama ni nini, akaniambia hapana, nimesema utoke. So unaona I had to take my kids Nikaitanga mtoto wangu nje, alikuwa anacheza. Nikaprepare huu mwingine, alikuwa hata mdogo, alikuwa mtoto wa wiki. So ndo tukaendanga kwa friend yangu tuka sleep over. Oh, mkiwa na bwana ama? Ano, alone. Bwana Sasa ako bwana, saa mi hapo ndo niliketi nikaamua enyewe hii maisha nakaa si maisha yangu. So mi nikaendanga, mi nikachanga, nimepack nguo zangu za watoto, kila kitu, nikaendanga kwa huyo rafiki yangu tuka sleep over. The following morning ndo huyo rafiki yangu akaniambianga twende kwetu sasa, aongee na mamangu. Hata sikuambianga mamangu like tulifungiwa hao ama nini. Usiku ndo hiyo usiku yenye tulilala kwa huyo dem, Hazia akanipigia, ananiambia mimi hata nimepata accident, nimeumia mguu na mkono, hata nimedropiwa tu hapa kwa nyumba, niko nje ya mlango. Na wewe na huruma zako. Nikapigianga huyo shushu, dota ya huyo shushu, nikamwambia ongea na shushu yako at least afungulie Hazi apate kwa kulala, ananiambia ameumia vibaya. Na akafunguliangwa na akakaa. So like Hazi ndo akarealize, ai, kwani hawa wako wapi? Akanipigianga akaniuliza, kwani hamkuji? Nikamuuliza kukuja wapi? Mi nishaamua badala ya tuishi tukiteseka hapo na wewe hujali, ni heri tu nirudi home. Ndo nikarudingi home the next morning. Kurudi home tukaendanga na huyo beshte yangu akaongeleshanga mam, na from that day onwards sijairudi. So from that day sasa mtoi wangu akaanza kugonjeka. Yani like hatumalizangi 2 weeks kama mtoto hajalazwa hosi. So a certain day tukaketi na mam chini, nikamwambia ama ni juu mama ya, yani shushu yake huyo mama ya huyo bwanangu, ama ni juu mama yake hanipendi, maybe hizo words anasemanga zinafuatanga mtoto wangu. So mi nikamtumia message juzi tu last week but one. Nikamwambia mi kaa nishai kukosea, I'm sorry na unisamehe, you take it from your heart, unisamehe. Na nikamwambia mi nilitoka kwa kijana wako roho safi. Na akanipigia nikamwambia tunaishingi hosi na mtoto, amuombe tuachange kushinda hosi. Mara tunaendanga tunaambiwa kila time ni pneumonia. So ndo mother, huyo acha niite tu mother in law. Mother in law akanipigia. Akaniambia mi sinanga shida na wewe, mi sijai kuwa na ubaya na wewe hivyo, na tukaongea vizuri. Na akaniambia nipeleke mtoto Kenyatta, huko ndo anaweza saidikia nini nini. Nikamwambia ni sawa. So one like 2 days after, the guy akani text akaniambia ati niliita mamake mchawi. Na akanifuadia message yenye nilitumia mamake. So hapo ndo nilijua maybe mamake ndo alimpigia akamwambia. Mi sikubishana na yeye. Nilimwambia mi I'm innocent na sikuambia mama yako kitu kama hiyo. Mi nilimtext tu nikamwambia kama nishaimkosea anisamehe, cause tunaishingi na mtoto hosi kila time, kila time, kila time. So sijui imekuwa aje mmesema ati mi nimemuita mchawi. Na nikamwambia mi badala ya mambo mingi hata msiwahi pe mtoto wangu support. Penye amefika si nyinyi mmemfikisha hapo na atakuwa. Na nikawa block wote. Na nikaforwardia mamake hizo message. Nikamwambia hizi ndo message huyo hazi yangu amenitumia, anasema unasema nilikuita mchawi. Nikamwambia mi am innocent, mmeniekelea vitu mingi sana kutoka niingie kwa hiyo marriage, but I know one day God ata prove innocence yangu. So hapo ndo tulimalizania na wao kitu last week. My goodness. So all this battle ime happen juu ya kukaa ukijirudisha huko. Yeah, plus mama yake naonanga ni kama she wasn't happy venye his son alinioa na mtoto. 'Cause at times angepigianga mama angu amwambie, "Were Muthoni, ndungu ndakoragwo na huyo hazi yangu ndakoragwo na mwana na ngĩgĩa nĩ tũkũrera kĩkĩ." She used to talk bad. Mamako husema aje sasa? Mamangu tu, mamangu ni kaa mimi, ni mpole, hananga mambo mingi. Like huniambia, ushinda akiniambia, "Muthoni, sijaribu tu uachane na hiyo familia." Sasa juzi ndo nikamwambia, "Yenyewe mam, there is no need. Atakaa nampenda aje, acha ishie hapo." Yeah. So what is the way forward? As in? So mshaachana. I'm 100% sure bado atakuja kutext tena akuambie pole. Yeah, alinitext hata juzi tu na nikamwambia, "Mimi mi sina issue na wewe, hakuna mtu akoseangi na mimi nimekusamehea, lakini me and you haitawahi kuwa." Akaniambia, "No matter what, you are still mine." Nikamwambia hata kama, nikamwambia, "First of all, mlisema niliita mama yako mchawi, lazima uniexplainie hiyo kwanza." Alireply akaniambia hiyo ni yangu na mama yake. Nikaachana tu na yeye. Kwa hivyo sasa unafikiria kutoka hapa sasa utafanya nini? Is it possible to happen ukurudi huko tena? Because is it, until unajua kama mi siwezi nikakwambia utoke kwako. That's number one. Siwezi kuambia ati kutext usimjibu. That is a personal decision. Ni vile unataka kukaa maisha yako. But in as much as kuna mtoto wake, in as much as bado mko na soul ties, in as much as kuna covenants, kumtoka ni sio rahisi. But Ndio unaweza tamka useme tulishaachana, but ukumbuke kuna mtoto wake, ukumbuke kuna hizo soul ties and whatever. So you have to make a permanent decision. I already made one, 'cause nilikaa nikaangalia if mamake hanitaki, hakuna siku hata moja hiyo marriage itaikuwa successful. So hata nikirudi tutaishi the same way, tunarudiana, tunaachana, tuna hiyo ni kuwastiana time. So mi nilimwambia ni heri tuachane. Kaa ni mtoto, mi sina shida na mtoto, unaweza kuja kuona mtoto ama place unataka meet na mtoto na kuletea, but mimi kurudiana na wewe, as long as mamako amekataa, haezi hata to bless, na kaa haja to bless, hakuna venye hii marriage itawahi kuwa successful. Tutaishi tu na mashida, mashida, mashida. How old are you? I'm 24. Have you ever met a counselor? No. Hujai hata siku moja? Do you think it's the most important part of life, especially now? Yeah, I think so. Yeah, because mahali huko sasa uko na kidonda. Hiki kidonda na si kidonda, ni vidonda, kwa sababu there's that first scenario ya yule mtoto wa kwanza, si ndio? Huyo mtoto na yeye sasa ako na baba mwingine. At 24 you're already frustrated na maisha. So meaning at 24 you have two kids wa baba tofauti. It is not the end of your love life. Lazima utakuja kupenda. I mean, there's a long journey, a long way to go. Na kwa sababu najua labda ulitaka labda kushare ndio wĩitũrũre ũigue kĩũndũ kĩu nĩ gĩa kweherera rĩ, well, ona wĩitũrũrĩte harĩ ona gathabarĩ karabatara kũhandwo nĩ counselor nigetha akwĩre atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩkĩ gĩothe gĩatũmaga ũtinde ũgĩcokia kuo rĩ, already you have the red flags and whatever, no ũrathiĩ ũgecokia, yet jamaa ndarĩ na wĩra waku, no nĩ aragũthaitha nĩgetha akũhũthĩre nĩguo ũgecokia kuo, ũgatuĩka frustrated, ningĩ ũgacoka he mamu wanyu. So meaning, one, mahinda matirarũgama, no marathiĩ na mbere. Ciana ciaku no irabatara gũkũra, nĩ irabatara progress yacio ya mũtũrĩre, nĩ irabatara kũrĩa na kũnyua. We mwenyewe wĩna mũtũrĩre waku, nĩ ũrabatara your love life. Mĩaka no ĩrathiĩ. The more ũraikara kuo gũthiĩ, ningĩ wongererwo kangĩ tũtuĩke twĩrĩ, acoke akwĩre bado ndarakwenda, rĩu ningĩ wĩna tũtatũ tũtarĩ na ithe. Si unaona sasa that's like a mistake andũ aingĩ mamĩkaga mess. Well, he kwendana nĩ harĩ ũrimũ, njĩtĩkĩrie hũthĩre kiugo kĩu tondũ gaku hena nĩona ta hena kaũrimũ we mwenyewe warora, tondũ rĩrĩ, you see, ona okorwo nĩ wendete mũndũ rĩ, ningĩ mũndũ nĩ aroraga tondũ mũndũ no agũkue wana mũno nĩ ũrĩa ũmwendire na nĩ arona mũndũ gĩkĩ rĩ nyendeire kĩnania. So you see, ĩyo nĩyo mistake ĩngĩ andũ mekaga, because one, you have to make a decision. Mũtũrĩre ũyũ tũtũragio nĩ kũ make decision, because if you don't, gũgũ sweet talk rĩngĩ. Ndĩrona by the way gũ sweet talk rĩngĩ na agũ sweet talk, ũririkane no ũmwendete na hena soul tie na kĩrĩa spiritually rĩ, he's your husband. So thaa icio no ngĩarĩrio nĩ mũndũ rĩ, ũgũkora hakiri ciaku ũreciria o ũrĩa ũngĩ nĩkĩ, tondũ harĩ ona soul tie. So it is your high time you make a very serious decision. So if you are going to go back, make a decision that you are going back, na ndũkoige tu ona kanua. If you are not going to go back, to niĩ ndingĩkwĩra ume gwaku, but if you are not going to go back, follow the right process. I know nĩ ngũgũ connect na counselor nĩgetha warĩrio, nĩgetha follow the right process, because if you don't do that, ũgekora ũgĩcoka kuo, wongererwo kangĩ, ũcoke ũcokerere your mom. No na rĩu kũigĩrĩra your mom mũrigo, mũrigo mũritũ. Okay, one, your mom ndangĩkuonia nĩ araritũhĩrwo tondũ ũrĩ mwana wake, no we nĩ ũrĩbiraga ngoro-inĩ nĩ ũrahĩtia, wanyita? Na nĩ njũĩ kũrĩ andũ me haha megũkwĩra ũka tũrute wĩra tigana na arũme, tondũ most of these people who watch here magereire maũndũ ta macio, na angĩ magatuĩka frustrated even makĩria, akona kaba atige ciana athiĩ ngabu agethe mbeca atũmagĩre ũ mami wao. But before tũkinyĩte hau rĩ, you have to make a life permanent decision, tondũ at 24 nĩ ũgwati mũno gĩtuĩka atĩ ũhatibreakĩtwo ngoro yaku, wĩna ciana igĩrĩ cia andũ erĩ tofauti. It is too painful. Na nĩgetha ũndũ ũyũ ũtige gũgũpĩinio na makĩria rĩ, ndigũkwĩra niĩ ũthiĩ ngabu, tondũ andũ aya me haha nĩ njũĩ nĩ amwe nĩ megũkwĩra ũka tũrute wĩra ona niĩ kĩandakaririe ngĩthiĩ ngabu. Niĩ ndigũkũ advise ũguo, but I want you to first make a decision, tondũ njĩraga mũndũ atĩ tau kũrĩa mwatware ngamwĩra ũkaigua nĩ athire ngabu. It is 5 years now kuma athiĩ, no arĩ ona machungu ma mũndũ ũrĩa. Nĩkĩ? Tondũ ndambreakire soul tie na covenant. Koguo kĩũndũ kĩrĩa rĩ, nĩ gũkĩũrĩra wakĩũrĩra, no ndũna solve, wanyita? Koguo rĩ, the best thing you can do for now, amba wikare thĩ wĩĩte kamũcemanio, even ona hatarĩ na counselor, we mwenyewe, tondũ njiugaga atĩrĩ, counselor nĩ gũkwarĩria no ndangĩgũtuĩra matua, nĩguo? Koguo we mwenyewe no nginya wambe wĩikare thĩ wĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrenda gũcoka gwaka mũciĩ wakwa? That's number one. Nĩ ndĩrenda gwaka mũciĩ wakwa? Haya, nĩ ngeretie? Ĩĩ. Nĩ ũrakĩka? Challenge itũ nĩ kĩ? Because to kũhika tu, wanyita? You have principles. Haya, are you able to provide? Because that's your role as a man. Nĩ arahota gũ provide? Ndarahota. Koguo that is zero. Number two, nĩ anyendete? No menye wendo wĩ irathi nyingĩ. Wendo rĩ, wendo nĩ ũrĩ irathi nyingĩ. Wendo ndũrĩ ndwendaga mũndũ ũracheat, tondũ mũndũ ũracheat ndakwendete, nĩ arakũhenia. Koguo wendo nĩ ũrĩ rĩrĩ kũiguanĩra tha. Wendo nĩ ũrĩ ona kiugo sorry. Andũ aingĩ matiũĩ atĩ wendo nĩ ũrĩ sorry, because mũndũ ũyũ arakũhĩtĩria no ũgecokia we nĩ tawe ũramwĩra sorry na no ũkũhĩtĩirie, wanyita? Ũguo nĩ aremwo nĩ gũ-provide, nĩ aremwo nĩ gũkwenda, koguo aragũtake ta rĩrĩ nĩ ta wagĩte mũndũ ũngĩ ũngĩkwenda, nĩkĩo ũraikaikara ũgacoka gũthaitha. Koguo nĩ amenyaga gĩkĩ ingĩgĩthaitha to mũthĩ gĩgũgĩũka, unaona? Rĩu ndũgakorwo wĩ the only alternative harĩ we. Koguo wikare thĩ ũtue matua maku, put into considerations maũndũ macio mothe, tondũ rĩu rĩ, angĩaga gũ-provide nginya mwana rĩ, we no ũkĩyethere ĩ, but si ona we agwo no gũkũ-providera tondũ wĩ mũtumia wake. Koguo rĩ, make a decision before ũtuĩte itua kana nĩ ũkuma completely kana nĩ ũgũcoka. Make a decision. Decision ĩyo yaku rĩ, be very wise, na nĩkĩo ndĩrenda nĩ gũkĩgerera gwĩ counselor nĩgetha akwĩre atĩrĩrĩ, haya, wona wacoka, you expect two things. No expect kaũndũ gaka kana gaka kangĩ. Koguo wambe wĩyũrie, ingĩthiĩ hũrwo rĩ, kana ingĩthiĩ njũragwo rĩ, he mũndũ ngamblame? Aca. Nĩkĩo mũndũ endaga etuĩre itua rĩa gũcoka, wanyita? Ndeherera rĩ, nĩ ndetha solution ya ciana ciakwa itikanararĩre kana ngũthiĩ kũigĩrĩra mũciari mũrigo, wanyita? Ndeherera biũ rĩ, ngũthiĩ kũ, wanyita? Nĩgetha rĩrĩ, whichever decision you will make ĩkorwo ndĩkũ affect ciana, tondũ ciana rĩ, nĩ ikoragwo hatĩka-inĩ ĩmwe hĩndĩ ĩrĩa mũrarũa no ciũrĩre, tondũ ũgũkora mwana rĩngĩ nĩ acererwo nĩ mathomo, mwana ona nĩ acererwo nĩ gũkũra, mwana nĩ arigwo ithe nũ hasa rĩu nĩ atukanio. Ta rĩu ta ũrĩa wa mbere ena thĩna, ũrĩa mũkũrũ ũrĩa wagĩire wa hĩndĩ ya ndomo yacinwo, tondũ rĩu rĩ, Ndaramenya exactly ithe agakorwo arĩ ũ, nona koguo mwana nĩ akoragwo na kaũndũ, no rĩu amba ũtigane na mwana. Bata mwana nĩ one gĩa kũrĩa na one ha gũkoma. Your life, you are at 24, ndũĩ ũrakinyia 30. You must be very, very, very careful ndũkae gũkora wa mess mũtũrĩre waku na mũndũ ũtarakwenda, tondũ nĩma no ũrore mũndũ wone mũndũ ũcio rĩ ndarĩ na wĩra waku wa gĩko. We nĩwe ũreyendithĩrĩria na heartbreak ĩrĩa ũrorete kũgĩa nĩ hĩndĩ ĩreka press ups, wanyita? Ĩgũka ĩ njũru tondũ yahota gũka na third born, wanyita? Heartbreak ũrĩa ũregĩrĩra yahota gũka na third born na ũcoke rĩu ũtigwo for good, akwĩre nĩ andĩkwo ũyũ na ciana icio ti ciakwa na ndũrĩ ũndũ ũgwĩka, nĩwanyita? Koguo take your time, ũgĩetha healing, etha solution. Onokorwo nĩ ũmwendete, wendo nĩ mwega na nĩma no wende mũndũ, no nginya wende mũndũ ũrakwenda, wanyita? Tiga gũkorwo wĩ wendo-inĩ wĩ wike. Kĩhiko gĩakagwo nĩ andũ erĩ mendaine, no ti mũndũ ũmwe wendete kana mũndũ ũmwe wendetwo. No nginya inyuĩ mũkorwo mũgĩthiĩ na gacĩra kamwe. Akorwo gacĩra kau gatirathiĩ karĩ, make a decision, and this decision ndũkamĩkĩrwo nĩ mũndũ, ũmĩmĩki we wiki na wethe solution, and I know that anja nĩ ĩkuonekana. Sawa sawa. Tondũ rĩrĩ ndũgũtũra ũrĩraga mũtũrĩre, no nginya ũthiĩ na mbere. Nĩ ũrabatara gĩkeno gĩaku, tondũ mũciĩ ũtarĩ na thayũ ndũrĩ na gĩkeno. Mũciĩ ũtarĩ na mbeca, mbeca ti thĩna tondũ mbeca nĩ ciethagwo, no ũyũ mũretha nake no nginya akorwo mũndũ honest na mũndũ rĩrĩ mũndũ wĩna bata nawe, ĩ tondũ rĩrĩ ndũngĩtuĩka wĩ ũgũthiĩ ũrehe mũrĩe no ndarĩ na rũu, nĩwanyita? Koguo maũndũ macio mothe ũmaige handũ hamwe, wĩte kamũcemanio, wĩke conclusion, wanyita? And I know all shall be well. Sawa sawa. Rĩu koguo Ngai akũhe hinya. Wendo ndũkoragwo wĩ mũhũthũ, by the way. Andũ aingĩ no makwĩre kaĩnji kau nĩho maũndũ mothe, kaĩnji kau nĩko mũndũ agĩagĩra mwana agatigwo, kaĩnji kau nĩko mũndũ ona nĩ ũkũ heartbreak uga ndũkenda kuona mũndũrũme hakuhĩ nawe. No ndigũkwĩra atĩ ndũkanende kuona mũndũrũme hakuhĩ nawe. Kũrĩ na andũ ega, ona no ũigue mũndũ ũgũkwenda na tũu twĩrĩ. Kwĩna andũ aingĩ mũno, mũndũ ũgũkwenda na tũu twĩrĩ, na rĩngĩ ona ndarĩ Kenya, agũtware Njĩrĩmani, ũrĩage na ũkanyua, ũtũmage tũbica status, ũrĩa ũngĩ akona akarigwo kagũthiaga atĩa, wanyita? Koguo rĩ, life is good na ndũkone tarĩ the end of you. Gũkorwo na mwana ti kuga atĩ ndũngĩkĩhika rĩngĩ. Gũkorwo na mwana ti kuga atĩ ndũrĩ na thayũ. In fact, cokeria Ngai ngatho, kũrĩ matarĩ na mena mĩaka mĩingĩ. Koguo twana tũu tuone tarĩ thahabu, ndũgatũherithie nĩ ũndũ wa maithe. Just assume matirĩ ho and do the right thing na ũmahe gĩkeno kĩrĩa mangĩenda kuona kũrĩ baba na mami for now, tondũ we nĩwe wĩnao. Kũngĩgoka ithe ũngĩ, nĩ akamahe gĩkeno kĩa ithe, nonyita? No for now rũgamĩrĩra mathenya macio merĩ. Ndũkareke mwana ateceke, ndũkareke mwana aite maithori, na ndũkareke mwana ona agerere amenye marĩa ũragerera. Ke mwana amenye wĩna gĩkeno, tondũ gĩkeno kĩu nokĩo gĩtigarĩte he mwana, tondũ arĩa angĩ matikĩrĩ ho. Sawa sawa. And I hope all shall be well. He mũndũ ũngĩenda gũkũmĩrĩria kana gũkwarĩria na thimũ nĩgetha gwĩkĩre hinya, tondũ atumia aingĩ me haha matwĩroragĩra, aingĩ ao nĩ magereire moritũ maingĩ mũno. Kũrĩ andũ me Gulf mangĩenda gũgwĩkĩra hinya, magereire the same problems and no mende gũkwaranĩria nawe, mangĩgũkinyĩra namba ĩrĩkũ? 0748 0748 824 824 397. 397. And also due to that, I saw it better nifungue YouTube channel ya kumotivate maybe mtu anapitia yenye nimepitia. Inaitwa Let's Talk to Mso. Le? Let's Talk with Mso. Let's Talk with Mso. Okay, good. Nĩnjũĩ nĩ ũgũkĩmĩrora hau YouTube, ĩretwo Let's Talk with Mso. Ũgĩ subscribe nĩgetha akĩhote ona kũrera twana tũu twake, na nĩnjũĩ nĩ arĩgĩkĩraga content hihi akĩhota ona daily. Koguo cokera namba yaku rĩngĩ. 0748 0748 824 824 397. 397. Thank you so much. Thank you. Hinya mwana witũ, mũtũrĩre ũyũ ũrĩ ũrenda mũndũ wenda weyũmia, wĩyũmie, wĩyũmie nĩguo kwagĩra na ũrĩa wa kwendeka. Mbai wĩ mũthaka mũno. Thank you. Wĩ mũthaka mũno, ũkĩmena ndũkemene ona hanini. Sawa sawa. Ĩĩ, no maũndũ nĩ mekwagĩra. Sawa. Sawa. Mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV, tuma na Hilda, na nĩ njũĩ maũndũ macio rĩguo Hilda akĩgerera, onawe nĩ njũĩ wanagerera, koguo no ũhote kũmũmĩrĩria. No namba ĩyo ndaheana, aria nake, mwĩre nĩ haha hena atumia magereire maritũ. Reke ngwĩre, na mathire kũndũ ta Germany na Italy na Kũu guothe na angĩ me China na kũu na Belgium and they are making it. So it is even possible also for you to do it, to make it in life ona maithe macio matarĩ ho. Na nĩ njĩraga atumia, tiga gũikara ũkombo-inĩ wa mũthuri angĩkorwo ndarakwenda. Ona kũngĩhotekeka ona ndarenda gũteithia ciana rĩ, wachana na yeye. No you see, life yaku ndĩagwo nĩ kũrũgama. Ithe ndakenda kuona mwana ũcio. No ehenirie, no akenda kuona mwana. Akenda kuona mwana atarateithia. Rĩu hau noho mũkorania kĩũria. But werera mwana waku ta mũndũ ũcio atarĩ ho, and make sure you break the soul ties na kĩ angĩkorwo nĩ wa decide, nĩgetha ndakagirĩrĩrie wone mũndũ ũngĩ. Kĩrĩa gĩtũmaga twĩre andũ ma break soul ties, you wambe make decision we mwenyewe nĩgetha ũci break, na nĩgetha ndakanagirĩrĩrie ũngĩkenda kũhika ũkona mũndũ ũngĩ, tondũ rĩthiaga kũrio nĩ mũndũ, no tondũ spiritually no ũrakĩrĩ wĩ mũtumia wake tondũ breakire rĩ, nĩwona ageka atĩ. Koguo niĩ nĩ njũĩ maica maku nĩ mekwagĩra sawa. So mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV, thank you nĩ gũkorwo ũrĩ mũtwĩroreri mahinda marĩ mothe harĩa hothe ũrĩ. Thank you nĩwe subscribe thĩinĩ wa Barũthi wa Thayũ TV, ona thank you nĩwe ũtuĩkĩte partner witũ na mũmemba witũ. Hau handĩkĩtwo join hakuhĩ na kiugo subscribe, hihinya nĩgetha ũtuĩke mũmemba na ũtuĩke na ũtuĩke partner witũ. Ũngĩenda gũtuĩka partner witũ na hau ha join na harakũgia, na maita maingĩ ndũngĩ join na thimũ, no ũjoinire na laptop-inĩ, koguo no ũgereirie laptop-inĩ. Ũngĩremwo biũ rĩ, namba itũ ya partnership ũngĩenda gũpartner na Barũthi wa Thayũ TV nĩ 0712 80 90 89, 0712 80 90 89. Na no wega ngĩkũririkanie kwĩna Mother's Day. Mother's Day nĩ ĩroka ĩ haha na ithuĩ, na tũkĩrĩ na ofa thaka mũno makĩria kũrĩ atumia othe maretwo mothers. Na ofa ĩyo rĩ, tũrametia 2,000 harĩ mbica 10. Mũtumia wothe ũretwo mami, nĩyo Mother's Day. Thigũkũ ĩno yanyu ya Mother's Day, hĩndĩ ĩno thĩ yothe ĩraririkana mami, tũgakũhe ofa njega mũno ya mami ya ciringi 2,000 harĩ mbica 10. Ndũhũre thimũ tũkwĩre harĩa tũrĩ, no no ngwĩre maybe angĩkorwo wĩ within, twĩ haha thutha wa Shujaa Mall Estate ĩtagwo Sosian Estate, Gate C House number 377. Na Sosian Estate ĩrigainie na Greenspan Estate na Nazara Estate kana na B Center, koguo thutha wa Shujaa Mall nĩ gũtuona. Na no wega ngĩkũhe namba ya thimũ, no ũtũrore Instagram, Facebook, Twitter, YouTube na TikTok kũhetũkĩra Barũthi Studios, kana ũtũkinyĩre WhatsApp message kana ũhũre 0718 4433 33, 0718 4433 33. Nĩ ndakũhutĩria ciĩgiĩ Miami Gardens kũrĩa mwena wa Matu, project itũ ĩrĩa tũrarugũririe njerũ, that is thutha wa kũheana title kana kũruta title cia Daya Pwani, nĩ tũrarugũririe project njerũ na ĩranointwo nĩ Reverend Kefas, na ĩrĩa rĩu ĩ ready ya kwendio, na thengiũ kũrĩ arĩa already magũrĩte. Tũtiramĩendia goro na nĩ ĩgĩthiĩte wega. Tũrendia cash 250,000 ĩ Matu handũ hetagwo Kisauni. It's around 20-25 minutes kuma Matu town, na nĩ handũ wega hathaka tondũ ĩ hakuhĩ na Kisauni town. Actually is around 30 meters kuma Kisauni town. Kwĩna maĩ na thitima, ĩ maĩ ma tap, na hena dispensary hau, koguo nĩ kũndũ ũngĩaka na ũikare. Mũgũnda ũcio wĩ handũ hathaka mũno mũno makĩria, wĩna title, na thogora ũyũ ndĩrakũhe nĩ inclusive of title deed. Cash tũrendia 250,000. Wende kũgũra cash tũgakũhe ihinda rĩa mweri ũmwe, korwo ũkĩgũra cash ũrute deposit ya 50,000, icio ingĩ ũrĩhe na mweri ũmwe, we wĩ wa cash. Mũndũ wa installment aragũra 280,000, arute deposit ya 50, icio ingĩ arĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Site visit nĩ oro mũthenya wa Saturday, koguo hũra namba ĩno ũnjĩtie mabu na ũmenye ũkwenda gũthiĩ site visit mũthenya ũrĩkũ. 0798 008 008, 0798 008 008, kana ya Mr. Maina wa Maryland 0720 203 721, 0720 203 721. Ngĩrĩkĩrĩria ngwĩre wĩingĩre kũrĩa YouTube ũcarie Kasheshe Mtaani, kũu nĩ ũrĩonaga maũndũ maingĩ ta thenema na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ na marĩa mara trend, yes, nĩgetha makorwo magĩgũkenia na mangĩ ona magũkũ inform wakĩmenya maũndũ ũrĩa maikaire. Asante sana nĩ ũndũ wa kwĩrorera Barũthi wa Thayũ TV, tũkwendete mũno. Subscribe thĩinĩ wa Barũthi wa Thayũ TV, ũthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra citũ cia gũgwaka na gũkuongerera knowledge ona gũkũmĩrĩria, ona ũkĩonera andũ makĩitũrũra nĩgetha onawe ũkaigua wĩna wendi wa gũka kwĩitũrũra. Asante sana.